Wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mĩaki na Mĩmbi TV, nĩ twacokereria o rĩngĩ. Hihi nĩ ũrĩ wacemania na rĩtwa ta Daddy Yankee? Ũyũ nĩ mũini wa hau gabere, akoretwo akĩina nyĩmbo cia Langaton. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andĩka ndũmĩrĩri yake harĩa Instagram-inĩ na kuga ũũ, auga ndangĩconoka nĩ kũhonoka. Acoka andĩka ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩna key oria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ gĩa bata mũndũ wa thĩ kwĩyoera thĩ ĩno yothe acoke age ũthamaki wa matu-inĩ? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yanyita andũ na kĩeha mũno, angĩ na gĩkeno, nĩ amu mũndũ kũhonoka, mũndũ ũrainaga nyĩmbo cia thĩ kũhonoka nĩ ũkoragwo ũndũ ũngĩkũngũĩrwo mũno. Daddy Yankee akoretwo akĩina kuma 2000 arĩa mena mĩaka kuma 30 ĩna kwenderea, no aya a 2000 matingĩkorwo makĩmũmenya tondũ nĩ mũini wa hau kabere. Mũini ta Sean Paul, ĩĩ Lucky Dube, yaani hĩndĩ ĩyo no makĩrwo makĩmũmenya Daddy Yankee. Tũkiuge atĩa, tũkĩmwĩre congratulation nĩ itua rĩu arĩkia gũtua, nĩ amu ti rũhũthũ kũhonoka nakuo ti kũhũthũ. Nĩ egũtũngana na moritũ maingĩ, ĩna morũrũ maingĩ, no atongoretio nĩ roho nĩ egũtobora. O ihinda rĩngĩ ithuĩ nĩ twaumagara.